Rithio thutha wa kwambĩrĩrio kwa waki wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ ũrĩa ũgũkorwo gĩkĩro-inĩ gĩa kana. Kũringana na ngavana Anne Waigũrũ, gwakwo gwa thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo na ngoroba ithatũ nĩ gũkwambatĩria gĩkĩro kĩa ũrigitani na mũgarũ na hau kabere arwaru matirĩtũmagwo thibitarĩ-inĩ ĩngĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boniface Thuku ena ũhoro makĩria. Kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya waki wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea kũrehete mwĩhoko kũrĩ aikari a mwena ũyũ amu matigũkorwo magĩtangĩka magĩetha motungata ma ũrigitani tondũ mahinyagĩrĩrio gũtũmwo thibitarĩ-inĩ nginyagia mwena wa Kĩrũgũya. Hena thibitarĩ ĩrathondekwo haha na twana nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo no maendeleo na tũrakena nĩ wĩra ũcio tondũ nginya thibitarĩ iria ngũrũ ya icio nĩ iria ngũrũ nĩ tũgũthondekerwo ĩyo njerũ. Jane Wangũi nĩ mũikari wa Kĩmbĩmbĩ na nĩ aratarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ rĩrĩa magwetha motungata ma ũrigitani oro hamwe na gũtũmagwo nginya mwena wa Kĩrũgũya. Tũrakena mũno nĩ tondũ tũtirĩthiaga kũnene tondũ tũraumaga tũgathiĩ Embu Kĩrũgũya kana tũgathiĩ private na kĩrĩa no rĩu tũhetwo itũ ya government nĩ njega tondũ nĩ ĩratũteithia. Na rĩmwe makahinyĩrĩrio kũhũthĩra mbeca nyingĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Nĩ gũtũnyihĩria gũthiĩ kũnene tondũ nĩ tũranogaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nginya ndarĩ na mbia cia gũthiĩ kũnene ũrambinde ũkombe thirĩ kana ũtwarwo na thirĩ ũkarĩha rĩu mũndũ e haha hakuhĩ nĩ hega. Igũrũ rĩa kwambatĩrio gwa gĩkĩro macini cia ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ igũkorwo ikĩrehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ na ĩgũkorwo ũrĩ wa gĩkĩro gĩa kana. Ĩngĩthira ũguo tũrona ĩthiĩte ũtungata nĩ ũgũkorwo mwega mũno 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 tondũ ũguo ũrona ona nyũmba cia ngoroba ciakĩtwe noguo mandagĩtarĩ mingĩ tũkũreterwe mena ũgĩ na ũnjuci wa kũhota kũthondeka andũ. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ motungata ma thibitarĩ ĩno magũtwarana na kĩĩranĩro kĩrĩa marutĩirwo. Yakwo rĩu rĩu nĩ ngũbatĩria ũhoro mũnene mũno na ĩtũteithie makĩria nĩ gũtũteithia makĩria mũno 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 mũno. Ica ikuhĩ Gavana Waigũrũ ongereire atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ kuona mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ wamũkĩra ũrigitani ũkinyanĩire na mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria thibitarĩ 19 gĩcigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thibitarĩ nĩ twakĩte level 4 tũkamĩruta level 4 tũramĩtwara level 5 ya Kĩrũgũya ithe mũtiguĩte ũguo. Tũgacoka tũgoka rĩu nĩ twĩkĩte ground breaking wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere Kĩmbĩmbĩ thibitarĩ ĩrarutwo level 3 yakwo ya ngoroba ĩtwarwo level 4. Koguo andũ a Mwea matingiuga nĩ mekĩte atĩa nĩ matigĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Boni wa Thuku. Kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi mirioni 20 nĩkĩo gĩkũhũthĩka waki-inĩ wa cukuru mwerũ wa thekondarĩ wa Waitua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara o ũndũ ũmwe na kũgũra mũgũnda ũrĩa cukuru ũyũ ũgũikarĩra. Cukuru ũyũ ũtanyĩtwo kũnina thabarĩ ndaya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩohwo nĩ ciana rĩrĩa ciretha motungata ma mathomo. Victor Kĩnũthia ena ũhoro makĩria. Aikari a itũũra rĩa Waitua na marĩa marigicĩirie nĩ makenetio nĩ ikinya rĩa waki wa cukuru mwerũ wa sekondarĩ mwena ũyũ makiuga ciana ciao rĩu nĩ ikũhurũkio mũrigo mũnene wa thabarĩ cikoretwo cikĩoha cigĩetha mathomo. Nda ciana citũ irarĩ na thĩna mũno tondũ ciana citũ nĩ ithiaga kũraya mũno ciathiĩ Mũgeca ikaregwo ciathiĩ Ng'araria ikaregwo no rĩu nĩ tũkenete mũno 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 tondũ ciana citũ thĩna wao nĩ wakinya mũthia. Twarĩkia gwakĩrwo secondary ya Waitua ciana citũ nĩ cirathiaga thabarĩ nene mũno Mũgeca, Mũiri-inĩ, Naro tũkona nĩ ũthii wa na mbere tondũ ciana citũ ona hĩndĩ ya gũkorwo rĩngĩ gũkiura gũtigũkorwo twĩna mathĩna macio ma gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ thabarĩ ndaihu. Cukuru ũyũ ũrakwo kuma mũthingi nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Kandara gũkũ gũkĩrĩkana waki wa cukuru ũyũ kũhũthĩra makĩria ya ciringi mirioni 20 iria nĩ mbeca cia waki wa cukuru hamwe na kũgũra mũgũnda. Na thirikari through CDF nĩ tũkũhota gwaka irathi inya ũguo na thirikari through CDF nĩ tũkũhota gwaka irathi inya ũguo ndauga na kumanagia na hau no tũkũhota gũcoka kuoya makinya marĩa mangĩ mabataranĩtie nĩgetha cukuru ũcio ũgacĩre. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni wa Home, ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcangĩra harĩ kũgacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akĩongerera kuga mwambĩrĩria wa mwaka ũkĩte arutwo a kĩrathi gĩa form 1 nĩ megũthomera cukuru-inĩ ũyũ. Na nĩ tũkwambĩrĩria na ciana form 1 ĩgĩhingũrwo no kũrĩ na ciana ingĩ cia community ya Kaburugi ciragire thukuru rĩrĩa Kaburugi community yahingirwo ona ciana icio no tũgũcirehe gũkũ tondũ nĩ hakuhĩ. Mũmbunge ũyũ augĩte wĩra wa gũthondeka macukuru ma mĩthingi ũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Rĩu nĩ ngathĩte kĩndũ I think 87 or thereabout, 85% and above. Ndigarĩtie less than maybe 10 schools, which is about another 10% are clear the renovations, at least the largest part of those renovations, and kũrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ mũno kũu nĩ ndĩkĩtio. Waki wa cukuru ũyũ oho kwĩrĩkanĩte nĩ ũgũcangĩra gũkũra kwa matũra marĩa marigicĩirie. Kwambatĩria performance ĩkagĩra, I think I would give myself a score of 70%. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kaunti ya Gĩthumo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũgakorwo na mĩthenya ya kwaga kũhũthĩra ngari gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Gĩthumo kũrĩa barabara imwe ihingĩtwo kwa ihinda rĩa mũthenya ũmwe nĩguo kũhe mweke atwarithia a mĩithikiri na athii a magũrũ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe rwa mabũrũri rwa wĩikaro ũrongerera kũnyihanyihia ũthũkangia wa rĩera ũrĩa ũheanagwo nĩ ndogo ya ngari. Wangarĩ Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Ũũ nĩguo maũndũ megũtaria mũciĩ-inĩ mũnene wa Gĩthumo. Barabara itiganĩte citarĩ na mĩhang'o mĩingĩ nĩ wagi wa ngari na mũingĩ ũkĩgangarĩra kuo, nacio barabara-inĩ ingĩ no honi na inegene kumana na mũhatĩkano wa ngari. Nĩ thutha wa kaunti ĩno kũrugũria mũbango wa kũgĩa na mũthenya wa kũgiria ũtwarithia wa ngari gatagatĩ-inĩ ga taũni ĩno na gũtigĩra barabara o athii a magũrũ na atwarithia a mĩithikiri ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari na andũ. Today's event is specifically meant to sensitize the public on the already implemented part of the non-motorized transport. So we hoped that the public would be sensitized on the non-motorized transport along the Oginga Odinga triangle. Mũtabarĩri wa mĩhang'o mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo Judy Bala augĩte mũthenya wa ũmũthĩ uma wa gũthomithia mũingĩ ũrĩa mũbango ũyũ ũrĩkoragwo ũgĩtwarithio na mbere na gũthomithia atwarithia a ngari mogarũrũku marĩa marĩkoragwo kuo. The public shall have known why we have a non-motorized transport and why we don't want the, for example, the border borders to park along the walkways. Ona gũtuĩka ũtongoria wa kaunti ĩno ugĩte nĩ ũramenyithĩtie mũingĩ na kũũthagathaga harĩ mogarũrũku maya, atwarithia a ngari na nduthi maugĩte biacara ciao nĩ ithingithĩtio. Hii kitu imetuaffect kwa sababu abiria wenye tunabeba, abiria wengi tunapeleka huko chini Oginga Odinga Street, wengine tunapeleka stage, lakini sasa hivi ile njia imefungwa. Sasa hivi tumepaki mapikipiki kando, hakuna kazi yenye tunafanya. Tumeumia sana kama wenye biashara kwa sababu wa customer wengi wenye wanatembea na gari, na leo hatuoni gari, hatuoni customer. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rwa ũikaro ũrongoreirie kũnyita itemi harĩ kũhũthahũthia ũthũkangia wa rĩera mataũni-inĩ na oho gũthingata andũ gũikara makĩnogoraga mĩĩrĩ. We want the public to understand why we have the walkways, why we have the cycling lanes, why we have the green corridors. So we want to sensitize the public before we begin. Mabũrũri maingĩ ma rũraya nĩ makoragwo na mũthenya wa kwaga kũhũthĩra ngari ũrĩa ũkinyanagĩrio tarĩki 22 wa kenda oro mwaka, na gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mabũrũri ma Uganda, Ethiopia na Rwanda nĩ mambĩtie gũkorwo na mũthenya ta ũyũ. Angĩribotera Inooro TV, Angetwo Wangari Maria wa Mũigana. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa Mwaki wa Nairobi nĩ yamũkĩrĩte ngamini kana patron mwerũ. David Kang'ethe wa Nganga rĩu nĩwe wĩhokeirwo mũthĩgi wa gũtongoria ndundu ya athuri ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ kũrũnga icũrĩ cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Akĩiyũkia mũthĩgi, Kang'ethe augĩte atĩ kĩbarũa gĩake kĩnene kĩgũkorwo kĩrĩ kũnyitithania Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi na acoke anyitanĩre na ngamini a kaunti iria ingĩ kũnyitithania bũrũri wa Gema handũ wa Rũma na kĩhunjio gĩkĩ gĩa thayũ na ũrũmwe magĩtambie bũrũri-inĩ handũ wa Rũma. Tũgũcokeirie mĩhũmũ ũtũthengerie kĩng'ũki gĩkĩ Mwathani gĩkuo nĩ tũkwaganĩire Mwathani. Ithuĩ role ĩrĩa nene mũno nĩ kũrehe rũrĩrĩ hamwe na kũgeria kũnyitithania, twambĩrĩrie kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ, tũcoke tũnyitithanie na hamwe na ndũrĩrĩ icio ingĩ. Koguo that is the primary role ya Ngamini, na nĩgetha ona tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na rĩu mwaka ũyũ rĩu wĩtagwo wa Kahĩndĩ Merũka. He bata mahinda-inĩ ta maya ma maũndũ ma ithurano na maũndũ marĩa mangĩ me bũrũri-inĩ, tũgakorwo tũkĩaria kĩndũ kĩmwe na kuonia nyũmba itũ ya Mũmbi atĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa gũka gũkindĩra mũthĩgi ũyũ wa kaunti ya Nairobi. Na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno gĩa kũ emphasize nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũrehete thayũ, wendani, ũrũmwe na ũiguithanio, na nĩkĩo ngoga ĩno ya patrons ĩna bata mũno, tondũ no tũhote kũmatũma kanitha-inĩ, no tũmatũme kũrĩ atumia, no tũmatũme kũrĩ anake na airĩtu, ona kũrĩ ateti, ona maũndũ marĩa mangĩ mekuo tũngĩenda ma gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ. Irĩma cia Nyandarũa, irĩma cimbaga Mwathani watũrutaga njũa, twĩrorere twĩ haha magũrũ-inĩ maku, tũgũcokeria ngatho. Na tũgĩcokereria, arũgamĩrĩri a mũthako wa taekwondo kũria thirikari ĩwĩtĩkĩrie thukuru-inĩ nĩguo mahote kũharagĩria mbĩtĩka cia mathukuru.